Ici nĩcio njũĩ ithatũ nene iria citagĩrĩra maĩ ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ. Ndemu ĩrĩa ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 3.5 na ĩrĩa ĩheaga mũingĩ wa Nairobi kĩnyuo gĩkĩ. Ndemu ĩno ĩingĩragio nĩ three major rivers, Kayũyũ na Thĩka na Gĩthĩka, na Gĩthĩka nĩyo ĩrarehe Northern Water Corridor yumĩre ha yumĩre gũkũ ĩingĩrie maĩ ndemu. Ithimi cia thĩ cia maĩ ndemu-inĩ ĩno nĩ ikoretwo igĩtumũra ndereti hiũ gatagatĩ ka mũingĩ na kũmatiga na ciũria nyingĩ, makĩenda gũtaũkwo wega gĩtũmi kĩa maĩ kwaga kuongerereka kuma gĩthimi gĩa thĩ thengia ya mbura nene gũthiĩ na mbere na gũthandana na kũiyũria njũĩ. Tondũ mucho ũcio nĩ mũingĩ mũno na ũtũrĩte ũiganĩrĩire, mahuti magũaga makaiganĩra, mĩtĩ ĩkagwa ĩkaiganĩrĩra, koguo rĩ gĩtikinyĩte gĩa kũnyua maĩ, gĩikũrũkie maĩ thĩinĩ wa njũĩ nĩgetha nacio njũĩ cianjie kũihũria ndemu. Thutha wa gũikia gabirũ ũhoro ũyũ na gwĩkinyia kuo, ici nĩ imwe cia itũmi iria ironeka ta arĩ cio iragirĩrĩria ndemu ĩno kũiyũra. Mĩtĩ ĩno ya mĩnyua maĩ nĩ ĩtũmaga maĩ mahũe mũno, tondũ tani gwakwa ngurumo nĩ ndenjete irima na irima rĩu nĩ imbakĩhanda mĩnyua maĩ rĩtianinire mĩaka 2 rĩtahũĩte. Kuma Friday maĩ ma nĩguo mahingirwo nĩgetha kuoneka kana nĩ mekwambata kũringana na level ĩrĩa mararĩ. Hamwe na ici, ũthuthuria ũkonania mũgarũ na mũtugo wa kũhinga mũhunguro ũrĩa ũtwaraga maĩ Nairobi rĩrĩ mbura nene yambĩrĩria kura. Ũrũgamĩrĩri wa maĩ maya nĩ hingo ũrahingire mũhunguro ũyũ thikũ 5 hĩtũku, na thikũ 5 thutha wa kũhingwo kwaguo maĩ maya nĩ mambatĩire. Maĩ maya matirakoretwo me mahinge, marakoretwo magĩthiĩ throughout Nairobi kuma hĩndĩ ya mbura yanjirie. Ona thengia ya itũmi ici, ũingĩ wa kĩragara, mbura kũnyiha na mũhunguro wa tene gũkorwo ũkĩrekereria maĩ nginyagia Nairobi, kĩũria kĩnene kĩa mũingĩ ũreyũria nĩkĩ kĩratũmire ũrũgamĩrĩri ũyũ ũhinge mũhunguro ũyũ rĩrĩ mbura ĩrorete gũthira. Nginyagia rĩu mũhunguro mwerũ wa Northern Collector ndũrĩ wambĩrĩria kũrehe maĩ ndemu-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.